Haya. Tukirekereria nditemana muthenya wa muthi no ndenda kuria timurano yarika na yenya tutirekereria no ngoda kuria o gucokia kanasa uhoro-ini wigi ugai wa mihaka gicigo gia Central no etikira ni kihinyiririe na undu ucio no agire ukororwo keri yes or no tucoke tuthikwe mweshimo ni hindi ria mihaka yagayagwo ri so yes or no musimamo wakwa wari atiriri migae yo constituency iria ciathondekagirwo ri ciathondekagirwo andu itiathondekagirwo tuge kiria mwaire ucio ni fair ndwari fair no gacoka ngagoria atiriri tondu mihakeo yekiragwo irugamirirwo wira ucio wothe rugamirirwo ni thirikari ya Mugikuyu ri tungicoka atia turugame na iguru tuge ni twekirwo uru kihoto gia kuga tucokere murenda yes no ni ndiramuria atiri murenda kuga Mugikuyu ria wari kuetagwo Kibaki ni amuoneire kana ni ciro tahire kana ni kigiekikire tondu haha murehocia mwake jambe njuge undu umwe akorwo ni kuri injustice cianekwo mbere nene ciekirwo andu aria maumire mutitu kuruira bururi na ndo cio thiria marikirie gutuika ati ni mahotana mbara na ni twahota kwiyatha andu cio makiriganira koguo ri hau koigi na aria mari nao ri magikorwo makomete na mundu waratetera muno wetagwo JM ri ni umwe wa kuria kigina kia andu acio kuma kuria gugwitwo London ni mundu mwe mugai na haro yake na munene wa bururi ule wari ku mahinda macio muno makiria ni indo icio riu koguo ri ndagatucokagia gwatwira tutiwe mathina maria mokire na aria mangunikire na ndeto ya mau haria muru Jomo ahitiirie ni gukorwo ni agire kuririkana njamba icio ati njamba ingitakagia cia kwire ciri thini cia kangoya na ni njamba ciari cia haro cia kurwira tiri wa bururi utiri ukirigwo na ukirigia na andu amwe ni ukiona uria utandamukite tiri ni wa andu amwe acio angi magikara matari hau hari injustice nene muno ati andu acio ndefu haria matura ata andu acokererie handu na andu mariganire kinywa muthe ona mutumia wake mathi aturage muhoi ndona mundu wa kumurwa tigane thiku ici ndonire akirithikanwo akarehagwo forefront ugu njuge ati mahitia maya mokire okuma hau haria kiambiriria na no injustice yambiririe umuthi ri ndige bure Kibaki thirikari ya Kibaki kiga mihaka irare ngwataniro yake na Raila Odinga yaracimicirwo ni mundu witagwo mu America tino muhaka ikorwo kuo na mundu uratugaire mihaka eno ni muruguru wa Western Region no rari chairman koguo are ni agutire kugora tauna Nairobi akageria kamezi mihaka ikarorwo uria gateithia andu acio ikeherio kuria gateithia andu itu koguo ri nikio turarora kieni agirwo ko ile constitution zigiri ndukiciona ihana uguo ugacoka karora kundu gwitagwo Kiharu gakorwo ina population ya makiria ya 300 ndingiuna nio meri maundu macio ni magire kororwo na rekio turoiga atiriri mihaka yakirwo mahinda maya ri andu makorwo mahinguritie maitho na tondu gutiri na thirikari ya nusu mukateitha riri andu marugame na rekio mundu uria ugutumuro wa Jomo Uhuru no ngo atateithie bururi na ateithie Mugikuyu tukikira rurigi tondu haria hangikorwo niciagairwo uru igicokerwo tonyo wabugwa alright atirire ndia cira wega no reke njuri atirire ndiora abothikireria mohoro haya atirire ni ekauru atirire he bata andu agucemania na he bata gucira ungitara maundu maria mothe mekikite koigera magara cimanetie meitete Kenyans thikireria let me tell you twanaigua other delegations cigioka kuona president Western marathire maretetera marehererio ohoro wa shukari sugarcane maundu ta mau na taru ri niguo turuga ona taru ngithikiririe nginyo na koneta kirinyaga na kuria kungi ni marauga atiriri ona ithue urimi witu wa kahua naguo wanjie gwicirio kungikorwo kwina waiver uria tungiteithika ithue twi gicigo giki no hakoragwo hena issue nene muno Mugikuyu angithia cemania iga criminalizewo ni nduriri iria ingi no na koigera thikireria akiriho riu koigi nake ni gukararia throughout riu rekite ri na thikireria koigire we mwenyewe tu 3 ri twari nake kuria gika campaign twakana ka campaign 3 hindu yari na ndire disikinyete ha riu ri akoretwo uma no we koigi no urauga gutetera thini no hatiri muthini ukihota guthie no we koguo koigi ndakeuga giati we ndari bia nema koguo koigi ni andu aria amwe managaya ki utongo uyu
kari ciakwa cirarĩ thikiriria ndikuga ndirauga koguo Ukire kwarĩrĩria thikiriria ukire kwarĩrĩria thikiriria koguo we ukianjie kuhura atongoria aria meho ri thikiriria riu ni example tondu akire okuo rĩu mũgarũrũkire mwanja thikiriria riu gatiriri tukigeria kwaria uhoro witu ithuothe ri twambe tumenye atiri mahitia maria mekirwo ni atongoria aria mari kuo na ti ati ni mahitia mari ni kugeria mageria kwaria makaguthwo koigi ni ugawe mwenyewe ni ohirwo ni kugeria kwaria thikiriria koguo riu aya ri makigeria kwaria tha ici ri me one voice tondu aragia wika mungehotete kunyitana muri inyuothe ri ni mungiamuvite agenda yanyu koguo naya matige gu criminalizwo ni kwaria uria hi magiu ni gwika ri agenda ici ya uria maraciput sitige kuhana tari ku command mahane ni ku request mara request ito no githi ku kama ng'ombe ri hatire ndo mihura ngundi niguo irite iria no muhako mehe thara no mehe brain na ki na ndire miru niguo hote kuruta iria ri no koguo ni ndauga atiriri ono githi ku kama thirikari mamenye uria mako deal nayo kana atia mutongoria niguo mahote kuhingura na matige kuhana tari automata marahe mutongoria wa bururi na nindeciria kaundu ke ati no muhaka nake mutongoria wa bururi oneke national. All right. Telefoni ya weta kiuke bata koigi ni aririe maundu maya ogwa twira age criminalize yes na githite omuthi ni ora criminalize andu MPs agicioga Central Maria riu okigeri kiria gereirwo nakio ni kwenda gwika atia na rure na kia hora gwa tondu ari niguo turuga ati kama nyitane riu mari ndukikiria ya nigetha ndugikiria ya mari othe ndukimakiria nigetha abohorere ona ni umuthi no njuge koigi uria tugwika ri uria tugwika riu ri na uria ni ndira hope ongoria magwika ri na niguo manjitie ri riu makorwo me voice imwe mari othe na macemanangagie kaingi ona no manyuanire cai niguo moneke tondu ndundu ndikaga atia no uria gatonya mundu gwitokogia ngikari ti kuhura mbunge aria mekuo ni amenye na agenda itarandirecwo ri akamenya haria thurupasi kugera agatara andu aya nigetha magikinya haria mugambo kumira kiria kingoro yake ri gikakorwo nigetukanio kiria no tigo twakinya atia kamahura mucimari akamacriminalize ni riu akiuga andu nyumu wathira hamwe na wega koigio kamenya gutire hende gwatuka ati irio ikarika tu o waruga reke njuge atiriri nie irio ni nyendaga kumenya haria irarugirwo ngakorwo ho nigetha ndaga kugairwo koguo thina ndetirwo nigetha nie ndwaga tondu wa gukorwo nyimitwo irio na mundu wothe wimagwo irio akaga gucihuranira mundu ucio thutha thi ya nyamu njuge uguo tondu nyamu niwe takayaga riria yonerwo so MPs meraiti na ndirauga ati hari mahitia makwa maria ndirauga ni atiriri nia marahuranira niyo marehuranira o enyewe kana ni muthini marahuranira thikiriria gutakire mugata mathinu kana gwo direct na kire mataragicikirwo bia kirethie kuria atakire mishara maretia yes atakire mishara maretia riu ri ndaigua wauga ati ni ndoire mbeca cia mau ngiria kiwe ekugaga hu nie ndakigua kiugo no wega angikorwo ni egukana ri ni wega tondu ni afuta uhoro ucio angikorwo ni akifuta ni wega no ni nguiguite atagweta uguo ni uria ndirauga ni atiriri ndirauga atiriri nie ndirenda kuigua atongoria aitu magithie kwi munene mena muoroto wa kuhuranira mundu uria muhinyiririku gukira aria angi othe andu aria makoragwo Korogoco andu aria makoragwo Mathare andu aria makoragwo Kibira andu aria makoragwo Landi Panya andu aria ona kuria maikaraga meita gwitagwo maritwo no ona ni megukwira ati andu aya ni andu ahinyire taru mundu gwite ati kuria maikaraga gwitagwo Landi Panya ri ni na guku matura ma andu ahinyiriku ri utari wona na tondu uraigua andu maikarite taru ngithie na guku Korogoco wionere uria andu maikarite ri woni uria andu maikarite ndakwiraga tonye ri ucuke uringithanie ati thini wa Laikipia andu aria maigite nyamu kuo cia kuonio atari o thwariga ni gayagirwo ika 6 nigetha ikare wega ne hote kuhenia
undu ati mutalia miona ne ngoro yake ne gukenari nyamu ikaikaraga wega gukira mundu ri korwa bunge itu marathie kurwa bare yo ya gutetera muthini wa Mount Kenya ri na matete na tondu ni atongoria bururi reke matige gutwira ati mahuranagira o kwao an MP ni MP wa bururi mugima o toria munene ali president wa bururi mugima That president maundu ni ma legislation ni bururi othe. That's right. True. No representation mudu no atware not kuga ati uratwara magwaku we wiki tondu we wiki ndungihetukiria watho na ndungihetukiria nie ndatwara mathina ma andu athubukia kana ana ikuru thiini wa bunge ri mathina macio macokaga magaikirio kura nigetha thirikari irumbuanie namo utangikorwo wi mundu wa kuhuranira bururi ri hindi ri urabatara kura ri ndungiciona tondu andu megukwira kihuranire ogwaku koguo at the end of the day ri MP uria effectively ni uria huranagira gwake na akahuranira bururi at the same time tondu no ari reherwo motion cia Kilifi cia Kware cia Taveta cia Ikambaini erwo no mwaka that's right no mwaka avote for otoria oragia those other MPs mavote for his motion koguo oro wa kuga ati turi haha turariria horo wa andu aituri it is not true turariria maundu ma bururi we wothe na ngauga atiriri nigetha maundu macio mariririo ri to muhaka oke ina delegation ya andu a Mount Kenya no ume Mount Kenya na ukita mu Kenya na korone nie munene ona andu mangiuma Western moke kunyona thiini wa State House mangiuka kunyona ta Kenyans matingiuka kunyona ta Baluya na ndingimetekeria moke kunyona ta Jaruo I will tell them no nie the president wa Kenya na de haha go serve interests cia andu othe a bururi uyu na gutire kindu ndiragaya haha gikabira na mutikiaga guthikiririo tondu muthire hau mute tambuite tangikuyu you don't have to be Kikuyus orere mundu tondu ni tondu turamukirira na yes reke nani njarie giakwa wa mbere njuge Gatonyo wa Mbungwari kwina thina omwe munene muno tondu tha ici ri riria turandire mathina macio kaigi arauga makorogoco marandi mawe na kuria kungiri turamaririria o riria ari kuo makireka migunda yoerwo ni andu negituika yao umuthi ri no uthire ugikorwo katimbere ekuo ndirangitira mundu ucio nigetha ukiga atunywo nigetha andu maheo itondu reke ngwire ndakorwo kwina taito ni yagire gukirespectwo ta taito tondu heanetwo ni thirikari ndungiuga ati tondu mugunda ucio wina nyakero ri ati no ngunya kero yetunyo mugunda ucio utuike wa thirikari on a forced acquisition nigetha heo andu na Gatonyo reke geto mweke muthuri uyu no wathie ugakora ngundu cieyoirwo na andu aitu nio mena ngundu iria nyingi na gutire mundu ugithengerera nigetha arekarekia ngundu ici areke andu aria matari magie koguo ri muthini uyu turaruira akone Nairobi neyoirwo yothe hari ukumwira riu ningi tumutware ri hau hatigarite empty ri niho ha koguo muthina ucio agikara naguo tondu andu ni megaire indo na indo ni kubora mahorire na umuthe thirikari rekuo ndiratura tucokere injustice icio ciagire gwicokerwo nigetha andu aria metunyanire migunda iria kikihero andu macokie yes andu mehoke akorwo gutiri gia kuheana andu ni metahire ciothe ni ngauga atiriri tarau haha hena undu umwe na ni itaramenya uria koigia rauga horo wa bunge gucemania ariga mutigathire na auspices no guti hatire hindi ungiuma kuri uri ndugia koigi ni mugikuyu na region na ndocio marathiite thikiriria na magayanitio representation let me tell you acha tiyoru na hanini no ne kuga atiriri tondu mugikuyu yambe heo de hatire ukuria tamuke taruga kuthikuhera tamukenya na nda hatire taruga ngenda guthikuo kuheana mateta makwanyu kahwari kawa gatirakurio na kuria Western kuria kwina indo ciretwo igwa na indo iria ingi mathie acio maheane mathina mao na uria mangienda mateithike issues cia mbembe o Rift Valley
tudini no horo wa issues cia bebe na twanjie gwiciria uria tuka central naguo na nikio ni ndiroria atiriri hindi ria o macemania rita rimwe ri ira criminalizwo niki na ni tuiguite kwina andu taru Rift Valley ni mathia magacemania kundu kuna ukaigua abunge othe ya Rift Valley aria a central na kuna North Rift macemania nduro igua a debate na ndukaigua wenye maigirite TV ni ciao na taru ongikorwo ni national ri koigi ndangiukaga haha tondu no iraiguo niki ni ruriri ruru koigi agirwo gwithia akiria gwitagwo atia K24 aragie githweri na kuria kungi no tondu ni arenda aiguo ni ruriri ruru rwitu ri niki aroka ku kana atia ona gatonyo wa mbungu njokie heane Riu tondu na ndacio no amacokerithia esa we horera ndikora rangiarie koigi Eke gwete oka. umenye muthamaki wa bururi akiuma ha athie wero witagwo wa Western Region amba kogomana na delegation State House ikabe kamuhe mathina mao agithie kou eko address kiria mambite kugithaniria no muthiri wegithie central gutiri andu amba guthie gikaro na andu akuo magakiareria ku no mwaka magia na kapa kireke ekejuge tono na ngoriganirwo ni ciuria Tugicoka abunge a central moige ni tuoka turi abunge a central tondu kahua na macani karia maria tukuragia maundu matirathi wega ri hau magirwo guthii mario ndirauga atiriri gatonye ndirauga atiriri na unyite wega ithuothe ri tukoragwo twihumbite ngobia igiri twihumbaga ngobia imwe ya kuria tumite kuria mundu aciareirwo wi Mugikuyu wi Munjaruo wi na hatire mahitia tondu ndurire ici ciothe ciombirwo na ikeigwo bururi-ini uyu ni Ngai na niwe uwi kiria giatumire ombe Gikuyu nombe Njaruo nombe no uria njui ni ati to muhaka ati tondu twi Njaruo na twi Baruya na turi aria angi tukorwo tukirwa no nigetha tutikarwe ri nikio tukoretwo tukaheo ngobia ingi ya Mukenya ukahota hindi ya twahuranagira wiyathi ri muthungu ni gutwa tukania atwa tukanagia nigetha tutikana hote kuiguithania cira-ini wa gwitia wiyathi nigetha tukauga andu amwe makaugaga ithu tutiri na bata wa wiyathi na Kenyatta ucio ndakae kurekererio ni aikare ku na ni akuire ku ithue turenda wiyathi thutha wa miaka 30 ya mundu augite uguo wetagwo Shikuku ati wiyathi ugoka thutha wa miaka 30 no matiaragi uguo ni undu wa kumenya ni undu wako wa kumenya na kwitithio ni muthungu ona ithue haha ni turonire tukanireire 2007 2008 tukahurana ni undu turathie githurano-ini guthurana ta makabira ati nie ndathie guthura kabira yakwa na kweheria kabira ng'ania ndikae gukorwo utongoria-ini kana thirikari-ini maundu macio nimo maratuma nginya umuthi ugakoraga andu makiruta delegation ya kuma Kware magoka mareta Taita kana magoka mare andu akware taki aria angi makauma kuria mekuma Western magoka ta Baruya ndauga haha na ni ngucokera ati maundu macio matiteithagia bururi tondu aona Gikuyu kiria kiratuma makinye handu hihi makione no mwaka onao magithie ta Gikuyu nigetha mathikiririo ri ni undu ucio ni ukoretwo ugithie na mbere na ni njugire ha ndauga korwo nie ni njurio korwo ni nie munene na munene anginjurio taro ingimwira ndakanone na ndagetikire kuonaga andu ta makabira tondu to muhaka andu makorwo na ngubia yo kabira nigetha mahote guthikiririo magithii ku bathia mathina ma region ri no wetike kurumira mathina ma region no andu aria me Kakamega ni a Kenya andu aria me Githurai ni a Kenya andu aria me coast ni Kenya okorwo ni a Kenya ri no moke kuona munene ta Kenya kuma Kware na no moke kuona munene ta Kenyans kuma Mombasa na Kenyans kuma Naikuru so mwaka tuge taruhu ithuĩ tumaga Naikuru na kundu kugayukanite ri turiukaga na delegation ihana atia angikorwo andu mariukaga niĩ nyumĩte Naikuru no ndi Mũbaruya niĩ nyumĩte Naikuru no ndi Mũkalenjin niĩ nyumĩte Naikuru no ndi Mũikamba tũgwĩka atia ithuĩ tũtukanĩtio ri a Nairobi mangithie kuona munene ri matingithie kabira imwe tondu precisely no atongoria kia kwa muhiano ndĩrauga atĩrĩrĩ ũguo gwĩkagwo Nairobi na gwĩkagwo Naikuru ri
andå gå thiä kuona må nene ta Kenyans rä noguo andå a Kiambu na andå a Nyeri mathiä kuo ta Kenyans murenda kå njä ra tondå nä murenda kå njä ra andå a Kiambu ti Kenyans riria mathiä America rä kana riria mathiä London rä delegation thikiriria matongoretio nä waititå rä mathiaga ta Kikuyus kana mathiaga ta Kenyans mathiaga atä akagårie Kiambu kwĩna kwa mũhiano kwĩna MPs 12 arĩa macagũrĩtwo nĩ mũingĩ nĩ tuge atongoria arĩa athure a Kiambu nĩ mathi kuona mũtongoria arĩ othe athure Kiambu nĩ Agĩkũyũ so ndĩrenda kũnyita so macarĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũtarĩ Mũgĩkũyũ nĩgetha ndirauga atĩrĩrĩ mathiĩ kwĩ mũnene rĩ megũthiĩ ta Kenyans from Kiambu akĩrĩ ũguo gũthiaga no inyuĩ mũranjĩra atĩrĩrĩ aca inyuĩ mũranjĩra atĩrĩrĩ maradiskavire atĩ no mũhaka mathiĩ kwĩ mũnene Kenya region no magacoka magathiĩ batha ona makauga ta Agĩkũyũ makauga atĩrĩrĩ na makajustify makauga atĩrĩrĩ Jaruo mathiĩ ta Jaruo rĩ maregaga kũrio nĩkĩ gũgatuĩka o rĩrĩa ithuĩ tũthiĩte ta Agĩkũyũ noguo gũtuĩkaga nĩ kwathũka rĩu ngauga atĩrĩrĩ thikĩrĩria ngauga atĩrĩrĩ mũnene na agenda arapush and I agree with him entirely na agenda yo nĩ ya kũnyitithania andũ a bũrũri ũyũ nĩ kũmagiria gwĩciragia ta makabira manja gwĩciria ta Kenyans tondũ hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe andũ marate rĩrĩa mareciria ta Kenyans if anything nĩ kũrisk maũndũ bara itagĩrĩire na itarĩ bata na itarĩ na kũrĩa we MP Mũkenya na rĩrĩa wathiĩ Australia ũthiaga sa Kenyan MP ndũthiaga sa Kikuyu MP I am not different with you forget this agenda ugakiugo gĩa kũrĩkia no nĩ twaiguithanĩrio ũguo tondũ haha mwĩrega gũcira haha mũndũ ũgwĩtwo Gatonye ndarĩ ho rĩrĩa kwaragĩrĩrio ũhoro wa aini ndiarĩ ho nĩ nderoreire na ngĩona ũrĩa mwacira atĩ andũ no mũhaka manyitane ta kabira na meke atĩ na mathiĩ na matware ndege ũhoro ũcio wa regional economic block irathondekwo tondũ gĩcigo kimwe mabataro ma no problem yes ũroiga atĩ ndũngĩnyitana Mount Kenya economic block andũ a Nyeri andũ a Kiambu andũ a Naikuru andũ arĩa a Kericho na kũrĩa kũngĩ niĩ ndĩrauga thiĩi kuona mũnene gũtirĩ mũndũ ũramũgiria mũke together no to mũhaka mũthondeke thikĩrĩria ũrĩa Mount Kenya economic block rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo Kikuyu economic mũrakĩũrehera haha mũracoka mũkauga no mwaka mũthiaregire nĩkĩ gwĩtambũra as Kenyan kana Mount Kenya purely as Mount Kenya MPs kiugo kĩmwe ndagĩka ĩmwe wa mbere nĩ atĩ Gatonyo wa Mbũgua ona ũngĩtinda haha ũkĩgiana na Koigi ndarĩ hĩndĩ ũrĩnyita mũtandao ũrĩa atarenda na mbere nene gũtirĩ andũ marathiĩte a Mount Kenya region matarĩ Kenyans nĩ a Kenyans of Mount Kenya region koguo kaithĩtio gũthondeka atĩ tũrarĩ andũ Uganda a Mount Kenya niĩ mũtharendete ngenete mũno gũtũherere na Gatonyo wa Mbũgua ngĩrĩkia njuge ũndũ ũmwe njuge bũrũri ũyũ rĩ nĩ wagĩrĩire kũgĩa na ikinya rĩerũ mathĩna maya mothe makoretwo kuo na kũu mahĩtũke mahinda hĩndĩ ya Koigi makahĩtũkwo na marĩa mahĩtũkwo na mahinda gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ hena mweke wa kũma-address matuĩke matikũ addresswo tondũ mũndũ ũrĩa ũhinyagĩrĩrio no ũcio wĩtagwo Wanjikũ harĩa hothe arĩ ũmũthĩ tũkiuga Gatonyo wa Mbũgua atĩrĩrĩ mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa macani aheo bataraitha ĩna subsidy ta mũrĩmi wa mbembe niĩ harĩ o maũndũ merĩ ndĩrenda kuga maũndũ merĩ wa mbere atĩ mũnene ena wĩra mũritũ mũno tũmũhete
wa kuiguithania andu a bururi uyu Aya, na therefore, koguo atĩrĩrĩ, getha bururi ithuĩ tũrauga uiguithanie atĩrĩrĩ, no mwaka tweherie kindu gitagwo Atũrauga kabira atĩrĩrĩ, na tutige thikĩrĩria. mbara ya kurwaga na Raila haha necessarily Atĩrĩrĩ, kana aya, kurwaga na aya, undu wa keri thikĩrĩria. andu mathie kwarĩrĩria Aya, gatonye mathie kwarĩrĩria thĩ Ũyũ ũrara- niĩ ndauga atĩrĩrĩ Ũrarĩkinya watho wa Kamemeri. Ũyũ atĩrĩrĩ niĩ ndauga atĩrĩrĩ abo thikĩrĩria mathaa maitå nä mathira atĩrĩrĩ aya mathaa maitå aya mathaa maitå nä mathira gä na å tå mwega